Madenge meha arĩa mahotanire. Madenge marĩa mahotanire mathire kũ? Ũyũ ũyũ, ũka ũka ũka. Nĩndĩhiũhe na ihenya. Ĩĩ, ũka, ũka. Tũrenda gũtũma ngeithi. Eho ũrĩa muma nake, ũka nĩgetha ũgeithanie. Ithe ndigũkwĩrĩte ndũgathiĩ gũcera. Na watuona haha rĩ, Yes. mũndũ ũgwĩtwo Tea Master. Yes, baby T. Ũrĩa wĩigua tũkiuga tondũ nĩ kũgũrwo macani ma LNT. Ĩĩ. Na mũtu wa ngima wa Spencer. Yes. Gwa Kanini haraka. Ehe. Nĩ ĩmwe ya nyũmba ici. Tigwo ito haha Kanini. Ĩĩ, nĩ ndĩramĩona harĩa Kanini Wholesalers. Na gũkũ nĩ kũrĩ Jama Supermarket. Ehe, ĩĩ, harĩa. Ya, twende kazi. Haya, DJ. Aya nĩo mekũhotanĩte, but one more time matoe ka bonus. Githĩ tiguo? Nyaururu eh? Nyaururu eh? Watupatie ka bonus, ndio? Twende kazi DJ 254. Sikiza magemage, sikiza, ah. Nakauna rada basi sayo menino, nakauna kopi basi sayo menino, nakaukujua basi sayo menino, umeni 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 Guy. Nakauna rada basi sayo Harĩa gũkũ. Eh, no, no, no. Eh, Eh? Baby T. Nĩ gũkũ. Ii. Nenda ururu na nikuarire. Makũinĩte ũguo. No rĩu ndĩ na haha rĩu ndĩrona boy ciĩnyitĩte ũguo atĩ mani mani mani. Rĩu aya ũguo nĩguo maithie na macagũrwo. Rĩu no ũcagũrirwo. Ũyũ nĩwe ũkire na mbere. Reke tũigue nĩyo ndĩkũrio tuone. Haya, huyu ni toto wa Mashuke. Wangapi wanasema ni toto? Huyu ni toto wa Mashuke. Wangapi wanasema ni toto? Nĩ wewe onera, ũyũ nĩwe ũhotanire. Nĩ ageithanie. Wĩtagwo atĩa mama? Njĩtagwo nyina Timo. Ngai. Ũkakuhĩrĩria ha nyina wa Timo nĩgetha tuonane na BBT harĩa. Nyina wa Timo. Kana nyina Reini, mami wa twana twĩrĩ. Tugaga Jackie wa warĩire. Tumia nĩ mainire. Rĩu gũkũ wĩkaga atĩa wa Timo? O kũng'ang'ana ũguo Kũu nĩ kuga atĩa? Hatirĩ mũtumia ũng'ang'anaga. No kũng'ang'ana ta single mother. Oh, haya. Kaĩ baba akire nĩ roririkana nawe kuga nĩ nakũ? Gana baba. Eh, haya. Mũkĩremanwo oe haha. Ate hau. Ithaa cimwe hau. Arakĩhitha. Nyina ya Timo we nĩ ũrona ithaa Timo? Ndiramuona ithaa Timo nĩ aingĩ. Rĩu nĩguo tũkũragia atĩrĩrĩ nyina oiga nginya Ryan. Yeah. Oiga wĩtagwo nginya nyina wa Ryan. Rain. No Rain eh? Nyina wa Rain. Eh. Rĩu gũkũ wĩkaga atĩa hasa? Kũhũra nguo. Mothe kũhũra mjei mothe. O nginya mjei. Mũndũ endaga akauga ũrĩa rĩu reke ngũteithie mami. Nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ũkanyita wega. Mũndũ augaga ũrĩa arenda nĩgetha mũndũ ũkũiguĩte kaũndũ ka wĩra rĩ agakũheithia. No rĩu uga wĩkaga mothe kũu nĩ kuga atĩa? Gũtirĩ wĩra itangĩruta o wothe. Ndũĩ nginya gũkĩhumĩra hwainĩ no wĩra. Ah, we ithano. Rĩu wĩrutagĩra rwĩmbo kũ switi? Eh, o nyũmba na twana. Kaĩ no nĩ ũgĩthiaga ndaci kidogo. Aca. Eh. O hanini. Oh, ũthiaga haha gĩkĩ kĩ haha next? Ehe. Eh. O nyũmba. Oh. Ai mũtumia mwega we nĩ ũkindĩrĩte biũ. Rĩu ũguo wenyitĩrĩra haha wenyitagĩrĩra kũ nyũmba. Arona tũtumi. Tũtumi tumire gĩthogoro. Wenda nĩ no ina wega mami no tugwo nginya na iburi. Nĩ ũgeithanirie? Mũrĩega. Tũrĩega. Ũkũgeithia ũgũtũma ngeithi kũrĩ ũ? Kwĩ mami witũ. Ehe. Eh, mũkuru kwa Njenga. O mũkuru. Eh, ageithĩke mũno. Ehe. Na tũsista twakwa na twana twakwa twĩ cukuru na inyuothe mwĩ haha mũgeithĩke. Wow, na nĩ wa dance wega mũno wa Ryan, wa Rain. Haya, ũcio